menya ni ukoretwo ukirumirira maundu maigano na makonainie na munini wa president Professor Kithure Kindiki na akonekana tari mundu mutindike. Ni tukoretwo tukiona riboti cigano na cikirekererio ati ni atunyukithitio mamwe ma mahinya make ta deputy president na magakorwo makinengererio minister munene Musalia Mudavadi. Ti ndeto ikiritwo mukonde ni Media Max ni wega ngorwo ngitherio guo no ntiraigwa maundu maigano na thutha ucio agathie nenda-ini ciake cia muingi akauga utiri undu ta ucio ni maheni na akauga ati hatiri undu ucenjetie. Ndiramenya kwa ihinda riri Kindiki eha arugamire ha kiuteti ningi tugithingata ndugu yake na President William Ruto haria maumete ni akoretwo wakiri wake ngirora kuria Hague ni mokite uguo gathabari we no riu Kindiki from now ginya 2027 ri rucio rwake rwa kiuteti rutari atia politics mobi nego kwera ndiri urata ni interests na ona ni korwo no ni rutori ni tuge nugameire haha ndi rutori ni ndona uria orkarao ya tuma signals. Yes. Andu aya ni maranyonia matire nani ndikimainire karwimbo mainagirwo ati ucio ni afueria ni athie ndungimubuata mundu wa Mount Kenya riu ahana muhiki ucio inagirwo niwe ucio ni athie ni afueria riu ni hakinya handu wona atiriri tis real di kuma mundu uyu thutha na wakirehete Professor Kithure Kindiki bisha ati ndamwehereria mundu wa Mount Kenya ndamuheo mundu wa Mount Kenya kayuria wagithie afueria ri ugukimuma thutha niki ngwirire umuthe ngurituha uguo tondu oria watukirwo ni turakiaria u mugikuyu muthuri ri angiregwo ni muhiki ndamumaga thutha ucio niguo unduire witu na ithuĩ twi muhiki wa Mount Kenya ri ni twera Ruto aca tutiguthii uhiki nawe Ruto mutongoria ri ne kana nitige kumwita mutongoria politician ri politician mwana siasa na ni interest ri ni akuma mundu uria thutha aca koguo ri ona kugeria njira cia kuga atiriri ona hau turaikaranetie nawe ni ndeka atia ndagute koguo ri ni ingikwira atiriri o uria wina ma ati utheri umagwo thutha ni utuku muthenya umagwo thutha ni utuku noguo ndina ma ati mundu ugwitwo Professor Kithure Kindiki wira wake ni muthiru tondu ona angiikara na Ruto ona kana ni muro atari ndari value angiongerera na hindi imwe Moi ni augire atiriri mena Professor George Saitoti nigetha athure mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kuongoza ni tofauti na urafiki hakinya ha politics ri it's about the value that you are adding to me in terms ya adu ari ongindehera. Yes. Thaici ri tukiaria mari the political kingpin Mount Kenya ri ni Gachagua. Yes. So ndungithie kwaria na mundu ukwitwo Kindiki so Kindiki ri no ambire acoke yake tondu onake ri ni arabatire na ihenya muno atakite the political base ndari na andu akiambageinaga nao na hau niho Gachagua amenyire atiriri ndaguire mathabu na ni augaga no ndigacokera. A mistake is not a mistake not unless repeated, is it? Ndigacokera ngathie na andu akwa koguo uyu nake ni athie ethe andu ake athie etha andu ake ri ni wariendagia guoya nao thaici nikio raigua mundu uyu akiuga atiriri reke turore uhoro wa mundu ugwitwo Mudavadi nake ni arathiete agathie slow athie slow ri kimwaki kirauma na thi rimwe gitagwo leader mwananchi because leadership abhors a vacuum hatikoragwo na vacuum riu ri Wetangula ni matwikire irrelevant mundu ugwitwo o rimwe ri kuragia na Sifuna uthio mweru riu ageciria atiriri ingitua mundu uyu prominent Mudavadi no mathabu ma siasa duwe Mudavadi na Wetangula makorwo me western ni mekuhota kuhoreria mwaki uria wa Sifuna tondu aria Mount Kenya ri ona kana ni gwakana mwaki riu ucio ndungihoreka tondu mwahe undu mwaki wakanaga
ukanene hari ugakorwo riri ni uthare indo iria cie nyumba ingitharika ugikagia na nja no ti struggle kuhoria riu wa Mount Kenya hari ukinyite bwana ndagitari ri kaba kwaria matondu ni ithuĩ turaikara na andu acio hari ukinyite ndungihoreka Ruto ni ingiguthaitha indo ciaku iria ciekuria Mount Kenya ri thara na ihenya utoria kwahoteka no korwo uyu ni umwe wa indo ciaku ri professor tondu tutikiwe muri urata nginya ha muthare umwethere handu hangi no ti kiugo gia kumbagainie nake uhoro wa deputy president uhoro wa kiria gutwacu ati ni tugathie nake 2027 ri githweri ciuga atiriri mwenye macho hambi witazama gwakia ni tuonaga ni gwakia mubindo ni ndaga kwirwo atiriri nuona ruoro ni rwatema maitho wina moko na ni gukire na ngikorwo nake professor Kithure Kindiki ni politician iri ni akirore auge atiriri it's about realignment niiri ni ngute federal di kwenda federal gwenda gucoka mwena uyu njake andu akwa riu we mwene ta mundu kiumbe tondu ni hari siasa ya gukiuga muri aingi no ta mundu kiumbe ri angiretreat ri eyuria atiriri gwenda guikara na andu aitu kana ni ndire party ya andu aitu ndi party ya indo cia Ruto so ageikare na Ruto nginya ndaka ya mwisho ngari ni nene ya Ruto ni agetherwo huru baro-ini hari ageka atia agaikara tugitindika huru baro cigoi Dr. Gitonga ndiramenya urona Kindiki akarikiriria ha na hihi ni aremirwo gukorwo agithoma science iria ciari ho tondu uhoro wigie kuma hindiria broad based government yombirwo kumanagia na hau niho twambiririe kuigua miario kuma kuri andu megwitwo Oburu Oginga uhoro wigie ati ithuĩ turenda ki namba igiri no muhaka mugatuhe deputy tukaigua miario teo kaigua mundu gwitwo ta Oparanya ni akorwo akigwitwo Junet Nwocio mundu gwitwo Kindiki ni aremirwo gukorwo agithoma science iria ciari ho hihi kiu ni kiuria kiega muno na nyambe njuge atiriri ukigua gikaya ri ni nume alright na ni turona uria arauga ni turonire iyo agiteta muno agikaya muno akiuga atiriri ithuĩ tutirauma thirikari ino ona okorwo Oparanya ni maroka na miario ndimire atiriri miario yo ti mieru ona Rigathi ni kuri hindi augire uguo tondu ni kuri handu gukinya gukona ni urabangirwo angikorwo gukinya handu nginya PA wa president ni akwagire gitio ri ni uragutuma agikurumaga ri you need to read the signs koguo kindu kia mbere Professor is under siege do ya gwika atia ni aheirwo giti and is not politically speaking he's not worth the seat because wabe umenye atiriri giti kia DP ri duheagwo ni competency kana how handsome you are uheagwo ni the political value the political capital you're bringing alright and that is why it is a partnership that is why on a deputy president akoragwo haria irebe-ini ni tondu wa kura iria ararehe na nikio rona no marathi na mbere na kwa advance narrative ya kuga atiriri Mount Kenya East na Mount Kenya West niguo monania atiriri ta Gachagua ari na West na Kindiki ari na East na tima alright so Kindiki is on borrowed time gitikiu ndangiona ringi tondu ndari na numbers cia kumwe gitikiu alright na nikio raigua riu makiuga nginya ODM riu matirahitha ni kuri handu marahithaga Oburu akiuga turenda DP agicoka akiuga tutirenda riu ni marauga ni marenda ni marauga ni makuhe Oparanya kana mahe Joho ni kuri andu ingi mareyumiria koguo fast because the mountain is gone alright na Kindiki tondu ni urahetwo responsibility ya kuonania kana no arehe kirima ri ni agwa kigeranio kiu as far as all Kalau is concerned so William Ruto riwe na bara nene muno ya kuona gitege kia kuheo okone kuria Western ndagihe Mudavadi ndagihe Wetangula tondu na Western ni thire Sifuna niyo ya Western mari na Tembea mari na Eugene ni lock kabisa wathie Eastern ni kuhingitwo wathie Coast ti kwega alright riu ona no akiapointire riu mundu wa kwao and that is also a bullet in the foot alright koguo ni nguona ndirona mathabu uria mangi kuma uteithia William Ruto na giti giki ri ona ni tuonete giti giki tikia bata alright giki kia deputy ona tikiega agikonto ni mwaheire Gachagua na mukimutunya ri then it is not worth it so what you are saying is that 2027 alignments iria tukuona
nĩ alignments cia kuonania President William Ruto hatĩka-inĩ nene mũno tondũ ndakũmenya rĩu kura rĩ akona kũ na rĩu rĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP rĩ akaheo na Kindiki ndangĩkĩona rĩngĩ tondũ ndangĩrehe kĩrĩma. So it is a gone case. Yeah. Koguo ntugire kuigwa mawoni ma Bwana Munywa. Hihi Bwana Munywa kũringana nawe rĩ, Dr. Gitonga arauga atĩ gĩturwa gĩkĩ President William Ruto ndangĩhe mũndũ kuma kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũndũ kuma kĩrĩma-inĩ kana nĩ Kindiki ũremetwo tondũ angĩkorwo nĩ Ol Kalou arĩ na itemi rĩake anyitaga. Hihi no ecirie kerĩ one hena mũndũ ũngĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa kĩrĩma ona tũtarorete thĩinĩ wa Western kana kĩrĩma nĩ gĩthiũ nĩho ũiguire ndauga atĩrĩrĩ Mũmbi heanire ũmũthĩ ngũkĩenda magĩkuti ũguo mara atĩ ũcio mũhiki nĩ athiĩ nĩ abuĩria na nĩwe Mount Kenya nĩ tondũ nĩ ũhiki twathiĩte ithuĩ na mũndũ ũgũgĩtwo Dr. William Ruto o ũrĩa twagĩthiĩte nake nginya 2013 rĩu rĩ Mount Kenya nĩ yamuonia through Karau na Mount Kenya handũ hothe yarũma nginya arĩa mararĩ na guoya rĩ ona arĩa me UDA rĩ science nĩ ciandĩkwo harĩa koguo nĩ amba kuga atĩrĩrĩ kũringana na ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩ rĩa mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte rĩ ndingĩhota gũtengerania na mũndũ ũrora no njethire mũndũ ũgũikara naniĩ athiĩ gwĩka mathabu ma Western rĩ makaritũha tondũ Linda Mwananchi ndũĩ waragire Linda mama rĩu gũgĩũka Linda Mwananchi Ngai arutaga wĩra na njĩra very mysterious ways rĩu kwĩna Linda Mwananchi nĩ tondũ ndũkwenda kũrinda mama again we ũrenda kũraga nyina na nũĩ haro ona haro mũngithita mwana na mũtumia matihutagio mũndũ mũgĩ no ũyũ ahutirie ciana akĩhũra jenzi na atumia akĩaga kũmarinda Ngai ararehe kĩndũ gĩtagwo Linda Mwananchi Ngai erĩrĩre andũ ake koguo rĩ Western nĩwe yo nĩ athiĩ haya mũndũ ũyũ wa gũkũ kĩrĩma nĩ mwaremanwo rĩu githĩ twaũgĩcokire Nyanza ukirore kĩenyu kĩrĩa gĩtigarĩte kũrĩa kĩa Democratic Party ucoke ũrute wĩra na mũndũ ũngĩthiĩ irima na ihenya na ndinakiuga nĩ egũgĩkua nigetha atĩrĩrĩ tondũ mũndũ wĩna mĩaka 82 rĩ nĩwe mũndũ akĩinamagĩrĩra ũguo ũgĩthiĩte na kũrĩa mũndũ wĩna mĩaka 82 rĩ na ciana no ciragĩciarwo rĩ ndigwĩciria harĩ ũndũ angĩtwĩkĩra mwerũ no nĩ arauga nĩ arenda kĩ power nayo power nĩyo tũrenda mĩaka 82 koretwo ũmĩagĩte no rĩu mwaka wa 83 nĩ ũkuona power no teithie ciana ici cie bara cia Gen Z ũguo nĩguo ratwĩra rĩu ũcio nĩwe ũngĩkĩruta nake wĩra tondũ ũngĩrora science iria ciĩho rĩ Western kũngĩkĩaga kuma mũndũ rĩ kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya kwage kuma mũndũ rĩ ndwagĩtigwo na Nyanza na gũkũ coast tondũ ndũngĩgĩtwara gwa Shumari nĩ tondũ macio nĩmo mathabu marĩa magĩthaka na ikamba nĩ locked koguo rĩ to ũkĩoire Njoho tondũ ona ndirĩ nama na ndirĩ mũraikanie ndirĩ nama Kindiki frustrations iria ekuonio gũkũ nĩ egũkinyia 2027 egwĩkwo matharau maingĩ mũno na twanakorwo Musalia Mudavadi history itũraga ĩcokagira Musalia Mudavadi rĩ asavire vice president mieri 4 peke yake towards election koguo rĩ thaa ici mieri tutigetie mieri igana tuthie gĩthurano almost 1 year nĩ tuge mwaka koguo mĩaka 12 mieri 12 koguo rĩ ona no tuthake muthako wa siasa ni siasa no tuthake atĩrĩrĩ tukagĩa na o quarter ya mwaka tukagĩa na vice president tugakenia community fulani tukathiĩ ĩngĩ tukamatunya angĩ magacama this is politics anything is possible anything in politics is a possibility nuona ũrĩa wĩkaga probability ũgatoss coin ũguo ĩrĩa mwĩtaga the remotest kĩrĩa probability ya 1 versus 99 nĩ twistaga twĩ hamwe turarĩ na mũbira turaroraga arĩa mararoraga mũbira na Spain na Argentina niĩ ndakomire njũĩ Argentina nĩ geka atĩa nĩko imali na possession nĩma githĩ ona andũ eroreire na andũ othe makauga ũguo but probability ĩgĩtwist kĩ so ĩtũngĩkorwo na deputy twambe tũcamithie coast hanini onao magĩcame gatĩ tũcoke tũikaikare tũmenane tũcamithie Nyanza ũcio wa 82
You see, na tugukorwo tumanagete crisis. Hata ne ko manage tondu Ruto ri actually under siege ri ona ndiagiriire kwandikirwo mundu uyu. Ruto niwe wi under siege. No riu ri no aragikira brave face tondu ndagigitikira. Riu ni acamithia andu aya gaturwa o andu hanini o mundu agakiuga twana tuika bara eno nyihanyihe. Koguo ni kuga between now na 2027 twahota gukorwo na deputy president ungi Probability iguru muno. No ndimuririkania atiri gukorwo na ndimuririkania atiri ni undu wa values. 1988 Mwai wa Kibaki ni adimotirwo. Ari vice president na no ari minister. Agetunywo gite kia vice president agetigwo ari minister wa health. No ni undu wa principle ciake no athire na mbere gutungatira muingi wa Kenya. Na akiuga nginya 1992 ni akurugama giti na agithii na mbere tondu ari na passion ya kurutira mu Kenya wira. Alright, kwa ndimotirwo auge riu ndiguthii na mbere riu ni ndarakara ri ndangiatuikire president 2002. Koguo gigo Kindiki ena passion ya guthii na mbere kurutira muingi wira ri no nginya akorwo akiwe options ciake na no nginya akorwo akirora atiriri tondu ni twerwo 2022 ni augite ni ndaga guthurwo gite kia DP guthie sabbatical na ndikwenda wira wa mundu no ni acokire tondu ari na passion. Koguo challenge itu ni amenye ati it is not a matter of if but when and that time is coming. Ni akudimotwo na ni akuheo ministry da wikio ja no riu whatever decision he takes ni gwe tukono nake values yake ihana ate. And of course hihi undu tocio ungihanika hi gukorwo ari wa go test reaction ya muingi bwana munywa gukorwo makiona hihi ri ni twacagura mbere ya githurano ni twacagura mundu kuma hihi angikorwo ni coast kana kuma western kurora atiriri guthima andu aya maratwamukira na njira hana atia ni macenjia murugamo wao ria hihi angikorwo ni western ri ni meherera uguo maramatitie ngwataniro na angikorwo ni gikundi kia Linda Mwananchi bwana munywa. No ndumire theory imwe yandikirwo itagwo carrot and stick theory. Ungienda gutwara bunda ruwiri one no umiume thutha ukimihuraga na kiboko. Two no ushurie karati kamuteini uthie ukimigucagiria mbere igithiaga ko attempt gukinyira karati ri ikorwo ni yakinya ruwi. Na riu haha ri andu mundu gwitwo Ruto ri no atumire giti giki gi karati ya kumukinyithia bunda ruwi. Thaici Mount Kenya ndari na bata nayo tondu already ndinakimuonirie. Suppose yagerie kundu gugwitwo western kana Nyanza. Abe athime litmus paper tondu tariu okorwo ni ta Nyanza ri nie no ngimwire agerie na Nyanza ri githitio mena broad based government akione ni makana enao ngoro-ini na tondu ti expensive ku maintain mundu gwitwo Oburu Odinga ri ungimuhe gite kia deputy president mundu ucio ndigwiciria no akurituhire tondu one no nginya mundu gukorwo ambitious young and ambitious. Gachagua arituheire mundu gwitwo William ni gukorwo atia he is also ambitious. No unginega thuri karia gakuru gatindagio gagitaruta oro hau na gutiri kagea power gitiganira na no ahoreria political temperatures hindi imwe ri kaundu gaka dio niki kiratuma andu mone tari hindi goka hindi imwe ri Moi ni afutire Professor George Saitoti na tugeikara Kenya mwaka mugima tutari na vice president amucokeirie hari andu ari muru mamu confrontete akiuga atiriri ni ndagicokia Professor George Saitoti wirai tukionekana thani na iciko ni kuongerereka kwa nyumba hari ari muru ni ho arugamire iguru ria ngari na agigicoka na rita ria mwisho ri Professor George Saitoti prominence yake ri yanenehire riria maumururukire haria Kasarani me LDP magioka kuga Kibaki tosha. Uyu nake ingimwa advice atiriri ni atigane na giti giki tondu we gwikwo matharau nginya ni iritu acai kuria gutikoragwo na itheru watu agwikwo matharau uhuragwo nginya hi nigetha wonekane uri ogwikwo Moi riri ari vice president ri gwatuika nginya kuri andu mamuhuraga hi agathie kumauga gwi Kenyatta agati kihika wa Kimani ni arahurire ruhi akerwo tigana na gathuri kau ni kagurukaga tondu Moi no nginya eke atia Faruku nake wanaigua ni ahuraga andu hi Professor
na profile yake tondu korwo tari korwo twi university uyu ni muthuri mutiiku muno ina university we are doctors ni gire na PhD mu ndagitari nayo ha no mundu utwikite professor ri okaga ha tukarugama no riu kuria ri airetu acia nio marikaga atia koguo ri ni a protect dignity yake na mundu rimwe ri ni wikaga kindu gitagwo surrender or retreat not surrender you retreat surrender ni kuoya moko na iguru you first retreat wa retreat ri uthio regain nigetha uga fight muthenya ungi kithure Kindiki ri one ni mundu tungikiuga ena values itondu tungikiuga na tiga ni tumitugo tu arendaga kuonio ni ya Murkomen ri wa kwaria careless riri but no wanaga ni mundu wina character mundu wina image ona agigagicoka guka thirikari-ini ngiri ni aga consider na riu handu hathukie profile yake athondekete ihinda iraihu ri ni eherera ri amemwire atiri ni ndikwenda wira waku thiugeke nawe undu uria handu hagikinya gukuonio matharaũ no akufukuzae hakwambi toka thiugeke uria ukwenda na giti ni ndaigua ni ndanoga na tondu ni ngwenda gwiciria ri ngwenda gucoka ogwitu thie ngire consult acoka na mwena witu oke uge atiriri ni ndirathikiriria andu agwitu na kwa ihinda riri ri manjira tume mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua thutha ureciria angikorwo akirietete political impact igana muno agicutire muno riu ri uretigira kuruzi Ruto gutire hindi mukaritaira kundu kumwe Ruto akaritaira Sigoi so swallow your pride tigana na mawira macio uga ndukwenda Kibaki ni gutiateire federa akiuga ndekwenda actually Kibaki akinyire handu a frustrate muno na ageria ku serve in the ministry of health ni gikinya handu akiuga atiriri ni hakinyaga handu ni ndi mundu na dignity yakwa na kioyo ri ni auge atiriri ni ndi professor ri ndi mundu na dignity yakwa na tondu ni ndaremwo ni kurutithania nawe wira ri tutiri uthu thengio ni undu wa ihinda riu urarekire ngusavu no reke ihuruke ona no auge gucoka university agathomithie na no gukorwo ari undu na aturie gitio giake acoke auge nie ndauga rita riri ni undu wa andu manjira ndute wira njikare thutha wa Rigathi wa Gachagua ureciria auga njikare thutha wa Rigathi Gachagua ri community no yothe ri githe desanitize ona ndangihurwo ni mundu na icio nicio political moves nyongerere kaundu kani ka political theory uguo turauga before 2027 tondu William Ruto no mutetire theory ya kuria ngiruta kura nyingi ni akomitest oko ni Western kana ni Nyanza koguo ndagweterera 2027 niguo arute Professor Kindiki agukorwo amurutite na aheane gite kiu either Nyanza kana Western niguo ne before 2027 ni kwangiona kura nyingi na nikio professor no nginya ahure mathabu make wega akorwo akieheria to maintain his dignity ndagetekere kurutwo eyeherie before 2027 tondu ona ikara ni akurutwo niguo political theory ya William Ruto ya kuria angiona kura nyingi tondu kirema ni githiu akorwo akimitest Dr. Gitonga uhoro wigie mundu witu Kindiki ri kwina post ndironete mundu uretie kiuria hihi ni atongoria ariku andu kana arumiriria kiama kia DCP mangigwa mararaketwo muno mangithamira kiama-ini kia DCP njuramenya kwina mwe atongoria na mbunge amwe thirikari-ini gukoretwo na ung'ethaniri munene na moruru gatagati ka amwe ya UDA na mwena wa DCP uria gwathire karao ambunge amwe gukorwo huthiri wa guns na maundu mau koguo amwe arumiriri a DCP ri mena moruru na riu kiuria kirari ni ambunge ariku ate mangingira kiama-ini kia DCP ithuo no twehere kiria kiama-ini kia twehere kuma kiama-ini kia DCP no riu kiuria giakwo gicokagia kiu ni riri mundu gwitwo Gachagua no arutithanie wira na mundu gwitwo Kindiki two things foundation ya kiama kia DCP ni ruo ruria tuonete na nikio kiama giki ni gitu na tugitaga Democracy for the Citizens Party ati mundu uria tuyaga priority muno ni muingi ni Wanjiku na nikio tugaga kindu kia mbere tutanauga uria tugekira Wanjiku twambe tumuthikiririe skiza ground because that is very important koguo foundation iyo iri hori ni kuga atiriri mundu wothe wanendia Wanjiku mundu wothe utarugamire na Wanjiku
mundu wothe wahagurire mutongoria wathuritwo ni Wanjiku ucio tutingimwenda hakuhe. All right, because bad habits die hard. Koguo mundu wothe waugire atiriri finance bill no Wanjiku ni akwira atiriri tutiramienda ni ongereire magoti muno ni rahinyiriria youth na mbeu njithi. Please finance bill no mutikamehetokie no athie aheo besha ahetokia finance bill ucio ni mutongoria tutangienda kuona. All right, mutongoria ucio ungi tutangienda kuona ri ni mutongoria augire atiriri ati nie ni ndauga Rigathi wa Gachagua inuke na ni turi ruo ruingi muno because it is us as the mountain as the voters twathire haria ballotini tukiona Rigathi wa Gachagua na tukimuhe kura citu athie haria high table arugamirire interest citu. Koguo mundu acoka na thutha ya hemari na hayo milioni 10 kana milioni 5 ri athie hagure deputy president Rigiji ri Rigiji ainukia ne ithue aherithia tondu riu maundu maitu ri matina mundu urama champion uria kwagiriire. Koguo mutongoria ucio wainukirie Rigathi wa Gachagua, mutongoria ucio warugamire na finance bill iria Gen-Z moragirwo muno ni kuga tutiramienda, acio ni atongoria tutangienda kuona. Atongoria othe makoretwo makihotherwo ni William Ruto gutuhura na maundu ma goons na maundu matari mega na nitumoi. All right, andu acio tutingenda kumona. Koguo those are the, it's also about value system, it's not about personalities. Value ciaku ihana atia because tutirenda values iria njurure ucirute UDA ucirehe DCP ati kungigakinya handu ni twakinya handu ni turenda kurugama na finance bill, turenda kurugama na muingi we no heo besha ukorwo ukiendia ruriri ukorwo ugikunyanira ruriri. So those are the values you are talking about. Number 2, Deputy President Rigathi Gachagua is on record akiuga atiriri Kindiki ni mwana witu. Professor is our son. Na nigukinyaga handu gukarwo bara ya nyumba na bara ya muhiriga. All right? Na nikiona before Kindiki atanambia kuheo frustration ino ri Rigiji ni aratwirite na araheana prophecy kari muno. Arauga we Kindiki, your time is coming. All right? Tondu anakorwo gite-ini kiu. Na andu aria mari oho ri no, andu aria mamuonagia uru ri no mariho. Na tondu riu because the goose yake ni cooked pure ni akuonio matharau maingi muno. Amwira atiri riu ri twambe tutigane na bara ya nyumba tuhurane ya muhiriga tuge atiriri ungithie haria wone uru ri please inuka na aratwira atiriri please mutikambe kuhura Kindiki thaici tondu already ni arahurwo ni andu aria angi na ni aronio uru. Koguo ndakahurwo na nja na ithwe tumuhure thiini niguo tumwamukire because there comes a time when you also look at the local politics because politics is very local. All right, koguo tutingenda kuona ake frustrate and I'm sure if he takes his rightful position Deputy President Rigathi Gachagua ni augite I am ready to work and I can support Kithure Kindiki as far as we maintain the fact that Rigiji is our leader. Rigiji is the leader of the mountain and that is a fact that cannot be eroded. Okay, thank you muno. Bwana Munyo ningiende kuigwa mwoni maku megie ndeto yo horo wigie kana Gachagua no rutithanie wira na mundu gwitwo Kindiki nona muno makiria ri mwaka wa 2022 ri nitwonire hena atongoria mwe aria maigirire UDA ndagika ya muthia na makiyukia iturwa. One of them ari ni governor wa Kirinyaga aigirire ndagika ya muthia. Ucio ngiguciria ni woman rep county-ini ya Murang'a aigirire ndagika-ini ya muthia ngikorwo no ririkane maundu maya mothe uguo kona na ni makorirwo makinyitwo ugeni no ru turona amwe ya arumiriri na atongoria kiama-ini kia DCP marauga amwe ao tutingenda kumona hakuhi nake na kiama kia DCP. Ndiramenya muonere waku wa maundu maya megie maundu maya mothe ni uriku hihi Mugikuyu ri ni ari guthutukania maundu tondu Mugikuyu ni arongoragia Ngai wa ma tondu ni gukire o nduriri kirongoragia ngai cia mihianano neyo ni yothi. Mugikuyu ni amenyaga hindi ya kuga atiriri ndithikagwo na miguongo koguo toria maraugire uhoro wa karau maria ciauda no ni meguthura mundu uyu na Mugikuyu ni yo hindi ya kuga atiriri tigana noria ni mwendia wa ruriri. Ruto riria aracokera akeraga andu tigai gwita andu tukonia ari ati wacheni yo mambo yenyu ya tukonia ndaramenya kiugo kiu kiaumite ha tondu riria andu
mahuragwo hindi ya mau mohagwo na tukunia nigetha andu aria mugekwo atiriri mugaparindwo gakunia kaigitwo ro haria ri nikaramenya uria ni munywana ni aranyuire muma so muthungu ariukaga akahutia mundu gakunia karia gakanundi gakauga ucio ni anyuite ki muma figuratively kuma ro haria ni andu marahuthia ruthiomi koguo na ithuĩ turauga atiriri gakunia gothe karari kuo hindi ya finance bill ri gakunia gothe karari kuo hindi ya Gen Z ri tutikumenda tondu natuo tukunia turia ri riria gwakinyire community ya Mugikuyu nderutire wira na tukunia eheri aria metagwo ngati na tutafauticage muno ati ngati nicio cioire bururi thutha ucio haria tukunia ngati ciaugaga atiriri mundu wanyu umwe ri ni agiukwa atuo cibo wa itura riu ajia kurutithania wira na muthungu nigetha make cukuru thibitari ndiraki defendi ngati but ni murahota kuoya indo iria ciina muthungu mugacitua cianyu kaira muri coka muingate ki muthungu no gakunia gatiohagirwo tondu gakunia niko gacukanagirira mundu riu kiria tutarenda ni atiriri kindi ndari atuikaga kunia ndari mundu endetie no aria manatuikaga kunia parliament iyo tutekuma mention na ni tumoi koguo andu aria matanatuika tukunia kwendia ruriri moka mwena uyu ngiri na to DCP tondu no ngukienda njuge ndagika ya mwisho ni turithondeka coalition and watch this space no riu Mount Kenya ri nigetha turoko Mount Kenya ri coalition igukuruhania ciama ni gukuruhania ciama ciganona gutire thirikari gutire kiama ki alternative government igathondeka thirikari ika tugathondeka nyamutere ya na Rainbow Coalition this one I can tell you Mumbi to take to the bank so DCP ri yabe tunyitire kundu gugwitwo Mount Kenya ati hatire handu ungiingirira tuke kuria kungiri cosmopolitan ri twina ciama Jubilee alinda mwananchi nacio ici tunyitire ku andu aya tugacoka tucokanirire ithuothe tuthie na coalition imwe iyo niyo akahota kuinukia mundu uyu koguo ri uyu ri uroria kana ni akahota kurutithania wira na mundu gwitwo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri no nginya agoka bathi-ini ya DCP tondu andu a Mount Kenya maroka me bathi-ini ya DCP metha-ini no ukorirwo ni urenda gu commit political suicide na waria matari gitaru kia Mount Kenya ri mena bathi ciao koguo ri hatire undu personal ino siasa ndiri undu personal undu personal ni uria tungiurania atiriri mugunda wakwa ati ni urahuririe mugunda wakwa siasa ri ni kiria ki metha-ini na gutire mu Kenya munene gukira uria ungi ni haria wayahota guikara na ti kuigwo guikara tondu ona Ruto ari mwendia wa nguku no muthe ni president kukuringana na kio giaku so haria ukuhota guikara ri hau niho political space yaku uyu angihota gwikirietira political space DP ni ri agagiuka thirikari-ini iyo ingi no tha ici angitikira athererio ri tondu ni eguthererio ri ndagatuika relevant ringi so ndigwiciria na gugituika Gachagua ndakindumite ngiarie mwario wake ndigwiciria ni Gachagua no akorwo na problem ona imwe na kuruta wira na mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki actually ingikorwo added advantage tondu ona Ruto nigetha athondeke UDA o athondekire in fact aturire kienyo kia Jubilee athire na andu a Jubilee na kwanza andu a Mount Kenya na nikio ndigagwo atiriri angiuga no atonye Mount Kenya atia atane na mundu wa Mount Kenya ndo ni mundu kamukaribisha gwaku kamwonia gate no kamuhe to spare key ati no kagea kahingura riria utari kuo riu ugakinya atiriri rumu ni yakinyire ni yake we ni we arenda kuingata ugiririkana university riria mwakire first year second years ni mwashiaga rooms no ni hari uria ukiasainithirwo rumu iriku ndagikuhe rumu gitonga wacoka wanjira ona uhoyage rutha tondu hau niho William Ruto makinyanirie na andu a Mount Kenya ati arauga atiriri ni andu aya ni arata kwa miaka 20 koguo no njukage ku tanjira mundu akiuga gwaku no kage ithue ni tuthiaga kwao tutamuhoete rutha agacoka agaka mathabu mangi ndiui na niguo ndeciragia ni mundu uhuthagira tombo wake ati no agayanie ruriri rwa Mugikuyu tari no uthie
Rift Valley wajie kuga atiriri ni ukugayania mutugeni mo Kipsigis na mundu gwitwo Munandi itondu yo niyo Kalenjin community no weke mathabu macio reka mathabu mariku makuongerera 1+1=11 macio tigana namo so reke ruriri rubagi na nikio athuri aria makire na mbue ni undu wa gukorwo mari na matukuri amicukire mauga atiriri mundu wothe ukwenda kwaria na Mount Kenya ri ni arie na Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu mucii wothe wa Mugikuyu ri ni uri Ruirigo na mundu wothe umaga na thutha wa mucii ri akoragwo mwiki-nai so wetiga guka ta mwiki-nai githio na atumia itu tugithie kumarasheria ri tuthiaga haria ona kuria gutari gate permanent ukoraga atumia mekirite kiria hau mukanjia kuga hoti karibu ithe tiguo wauga hoti karibu ri nginya muri iguithania na andu aya makeka atia makahingura so na keruto ri ni tutige kumukoraga gwitu bedroom ni ikari oro haria thome auge hoti karibu nginya atumia aya itu mariuga ngemi na tondu riu ni maregete kumugira ngemi ni mbu maramugira ri yanaugirwo mbu ni honaga mumbi muri Agikuyu acha Dr. Gitonga ri tugiuka kurikiriria ri ni twaria hanini uhoro wigie Linda Mwananchi na twakorwo na mundu ugitwo Bwana Munyo auga ni gwakorwo githondekwo coalition no riu kiuria giakwa ni giki ni twakorirwo tukiona uria mundu ugitwo Sifuna amukirirwo kuria mwena wa Western na gugakorwo na narrative iho ya no arugame president na ni gukorwo agithukirwo uritu na riu ni atongoria maiganona kwina Sifuna kwina Gachagua kwina mundu ugitwo Matiang'i kwina mundu ugitwo Kalonzo kwina mundu ugitwo Martha Karua kwina angi uguo hihi thini wa opposition aria maranyotera gitirwo kiu kia president ndiramenya kana kwiyumiria kwa atongoria ogwakia Kalonzo kwi hindi niwe uraugaga niwe urariaga haya Sifuna niwe ucio ni akiyumiria niwe ucio riu niwe weirima riu ri wakirigwa atiriri entrance ya amwe ya atongoria ya gukorwo makinyotera giturwa kiu ri mwena wa mugethaniro ri gutikurituhia mathabu hoka ni matua maria magakinyanirio hihi kindu kia mbere ri na ni matwirite na ni kindu kiega muno ri objective ya mbere ya atongoria guka hamwe ri ti no gakorwo president alright ni kuga atiriri ntwenda kindu kia mbere guteithia bururi witu Kenya ndiri handu hega the first objective ya this coalition building ni kuga we need to rescue Kenya ati twambe twitikire the primary thing ni guteithia bururi uyu kumana na magoti maingi extrajudicial killings kuragwo kwa Gen Z na maundu maingi muno warora Linda Mwananchi niguo marauga warora United Alternative Government niguo marauga ithuĩ tũrĩ ta DCP tukauga atiriri niĩ ndĩ DCP na mũtongoria wakwa nĩ Rigathi wa Gachagua ithuĩ tũngĩenda Rigathi wa Gachagua atuĩke president alright tondu nĩ tũĩ he has a capacity to run a government, he is able to mobilize resources na no eke maundu maingi mega muno na ari hari ari umuthi ni tondu ndendirie bururi alright koguo ithuĩ tũrĩ ta DCP tukauga Rigathi wa Gachagua niwe preferred presidential candidate witu but tũrĩ haria United Alternative Government ri ari angi marehe mundu wao ari angi marehe mundu wao twakinya ni twetikira uria turenda bururi uyu ukorwo giathu haria mbere ri ukorwo gitongorio haria mbere ri the secondary conversation igakorwo atiriri who now among us can be able to fly our flag ti atuike alpha and omega no atuike one of us akorwo agithikiriria atongoria yangi na atongoria yangi othe ri ona o mundu ri aheo ka chance aheo kamweke ga utongoria aheo opportunity onake ya gukorwo is making the right decisions for this country so na nikioragwa waigwa Linda Mwananchi mathi kundu marauga one term ni kuga atiriri first it's not about Sifuna kana Babu Owino being president ni kuga ati thirikari ino iriho yambethie term imwe yehere ithuĩ Alternative United Government twathie tukaga one term so ndirona tega korwo uri undu muritu muno kuga no gakorwo ari presidential flag bearer kana presidential candidate tondu ni magwitikira moke hamwe na wa mathikiririo thĩ marauga atiriri tinie ngatuika ati no nyime Kenya opportunity ya gutwara thirikari ino mucii everybody saying that my own leader ni augite nie no nyende gutongoria no kugigatuika ati tukauga ni Kalonzo
ithuothe tuta DCP tukamuhe kura kungigatuika ni Sifuna ni akamu support kungigatuika ni Matiang'i ni tukamu support, but first and foremost ni kugatiriri our country is in a critical stage that needs to be rescued. That's the primary conversation. Ewege, then who among us, because all of them mena capability ya gutongoria, mena value system ya gutongoria, mena resilience ya gutongoria. So that is now the next conversation ere goka. Okay. Koguo ndirona hagikorwo na aditi nene muno tondu kindu kia mbere tha icio na tutirenda kumenya no gatuka president. Twenda kwamba kugatiriri thirikari ino ya William Ruto ndĩbatiĩ gũthiĩ tamu ĩngĩ na William Ruto yarĩ ta president ndabatiĩ kũheo nathi kwĩ ĩmwe after 10th of August. Okay. Bwana Munywa tugiũka kũrĩkĩrĩria nĩ ngenda kũigua mawoni maku megiĩ ndeto ĩno na ũhoro wĩgiĩ Sifuna nĩ aiganĩte kũrirũkia bendera tondũ nĩwe wa ica ikuhĩ gũkorwo akĩrehwo metha-inĩ ĩyo na gũkorwo akĩonania ena mĩto ya gũtongoria. No ona muno makiria ni gukoretwo na ciuria ciĩgĩmainie na angĩkorwo ni Linda Mwananchi ni tukoretwo tukiona magithiũrũrũka muno makiria mena mayo mau tondu aingi ao ngwiciria ni mbeũ njĩthĩ na ni turakiona angĩkorwo ni mundu gwitwo Gachagua nake ri akoragwo haria muhari-inĩ wa mbere angĩkorwo ni horo wĩgiĩ campaign. No kwĩna atongoria amwe makoragwo retreat magathiĩ ni ta kũhibernate ukona atongoria acio ri matironekana handu no rĩu mũndũ ũcio kana mũtongoria ũcio ri ni ara expect kana ni aratanya gukorwo leta gukorwo kinengerwo ona silver platter. So mukaiganania atia maundu maya mothe tondu what are you bringing to the table itemiria kuri koretwo ririko tugioka kurikiriria wira wa ni giaretwo kundu kurimagwo Beniko. Beniko ni pari itheramu. Yes. Beniko mundu anyitaga raini akaumirio ro hau na warihagwo kuringana na Beniko ĩrĩa tuite kiro na kiondo na ngwiciria na kwa macani noguo ithuothe ni miraini turaumiria DCP aumirie muraini wake Kalonzo aumirie wa IPA Jubilee tumirie witu muraini Linda Mwananchi umirie karia Beniko ĩrĩa tuite kana kahua karia ogituite. Yes. Na githe mundu ndagithimagirwo kahua karia tuite wira witu ni ukeyuga andu aya ni maraturora na githe to tucokaga kuhoya kura ni tukamoria na mawoni atiriri kuringana na inyuĩ no wagirire no kando no guo ri turauga atiriri ithuothe gutire mundu wina ngarari no ri ungi na siasa muthenya umwe wa siasa ni ta miaka 100 1,000 mundu orire hindi ya coalition ya Rainbow Coalition andu maumire Kasarani makiumururuka makirega guthie gukora Nyachai haria Safari Park magiuka makiuga Kibaki tosha Uhuru Park. And Kibaki became the president of the republic. So ndagika ĩyo no ĩriũka riu kiria tureka ni atiriri mundu uyu gwitwo ndagitari William Ruto ri ni tuwe ni mundu mwiki uru tondu ni akiugire atiriri ndigirai mundu wa kitandawiri ngumusafirisha bondo kahora. So we cannot take chances tutingiuga ni uyu thaa ici yungi gitusarisfirishira once beaten twice shy. So turikwiraga ni Sifuna tugakwira ni wetangura ni Matiang'i tugakwira ni Gachagua riu ri ni ugukihota gusafirisha othe ukamba ukagia na ihinda tugakuhumia he undu mundu ambaga kuhumio riu wambe uhume ukiamba kurigwo atiriri tondu riu nawe no watuikire riri muhijio ni mene wina thirikari nona ngui ĩrĩa thiaga gukira ndaraca inyitete nyama uguo ikona kiruru kia ngui kuria mai-ini ikarekia nyama eno enyitite igithie kuhura ngui ĩrĩa ĩ mai-ini imitunyenya tondu riu we wina thirikari na nima ni thirikari real handu ho concentrate na udeliver ukari uhoro wa deliverables ri uhangagio ni aria riu na tondu ni urahijio ni kwene ri na ithuĩ twambe tukuhumithie wahuma ni ithuĩ ri ndagika ya muico tondu campaign ikanjia May next year ri nginya acio retaku tondu auda no makaumũrũrũka ri ndukahenio kuri andu aingi muno auda makauma naku moke na guku na to form coalition ri ugatigwo nau. So ni ngiuga atiriri na ino ni Wanjiku ingienda kwariria ni mtigai wasi nyumba itu ni tukumibanga na kiria tuthiete rugendo ruhana atiriri tugire Ruto must go agituria how
Twi hamwe tugicoka katiba-inĩ tukiona nima tutingĩmũruta tondu korwa Gen Z uprising ni mahotire ri maingire State House ri iyo tungiamitire uprising na ikihitithio no yarema uprising ri umenye twikaga mutiny kugenda kugerura thirikari so tugikiona tutigucoka street-ini iyo yari half term tukiuga Ruto must go agituria hau I know I must go but tell me how tukiona constitutionally tutire kiria tugiuka riu tukiuga atiriri one term ati riu fight iria nene twinayo objective imwe united alternative kumeki deliverables ni gutua president William Ruto historically ati Kenya ni yandika ni one term. Thank you muno bwana Munyo kiugo kia muthia tukirikiriria 30 seconds. Thank you ndore andu na maitho na ndimere atiriri Kenya ino ni itu na gutire mundu ukomborete na turiyire bururi witu wa Kenya na ati no nginya tugitire ni tondu no nginya tutigirire bururi uyu ni twautigira ciana citu wi mwega gukira uria twaukorire koguo tutuike andu responsible na twende andu aitu na twende bururi witu angikorwo ni twendete ciana citu na kaitu na indo citu. Asante sana Dr. Gitonga kiugo kia muthia kuri aikari a Kenya aikari a uthaya aikari a Nyeri. Asante sana niĩ njoe kamweke gaka kwamba gucokeria andũ Karau ngatho mũno nĩ matuheithia gĩtĩo gitu na twacokia ngatho mũno mũrathimwo mũno na njoke njũrie nyũmba itũ handũ ya Roma na nginya kũrĩa Othaya tũthome na Karau na tuone atirĩrĩ that it is possible gũkorwo tukirora mũtongoria mwega na mũtongoria mwega ti mbeca mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũrarutĩra andũ wĩra arathiĩ mbunge akarĩrĩria andũ ake na nĩkĩo Anthony Gitonga akĩyumĩrĩtie na akauga nĩ akũruta wĩra ũcio na twathoma na Karau nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ no mũtongoria ũrĩ kwangĩũka rĩ ona kwa umĩte thirikari-inĩ atũhe indo ciake rĩ nĩ tũkamenya indo icio tũgacirĩa ciothe tondũ nĩ indo citũ iria ciĩtwo kũrĩa SHA iria ciĩtwo kũndũ kũingĩ no kura harĩa irebe-inĩ tũgathura mũtongoria ũrĩa ũngĩtũrutĩra wĩra ũngĩrũgama na Gen Z debate finance bill na akorwo agĩtwara bũrũri na mbere na nĩkĩo ngakĩra andũ Othaya 2027 twĩ hamwe mũno na niĩ o ũrĩa njugaga ndĩ tayari kũmũthikĩrĩria na kũmũrutĩra wĩra mwandu arabunge 2027 na mũrathimwo mũno na ndĩmwendete mũno. Asante sana Dr. Anthony Gitonga ũrĩa nĩ mũtaramu wa mwathanĩre mwega kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri gĩcigo bunge kia Othaya. Asante sana na ningĩ no tumana na bwana Nicholas Munywa uria ni muteti kuma kaunti ya Naikuru. Asante sana bwana Munywa. Thank you. Nigukorwo hamwe na ithwe. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe ni tugukorwo tukigira ikereka ria muthia wona twacokereria kuria tukunyitanira na Bishop Dr. Joseph Gige uria ni mwandiki NCCK kaunti ya Nairobi. Tukorwo tukirora muonere wa kanitha uhoro wigie uteti maria mothe makoretwo magithie na mbere miario ya ateti maundu maya mothe uge wa kanitha ni uriku kana wa ikundi cia dini ni uriku wegimainie na maundu maya mothe mbere ya githurano kinene gia 2027 neke twikirie na rugambi rwa Kameme TV ni turacokereria ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya.
ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi